Unduire witu reke tucokie rwe mukaro yukia ngeithi tabarira ni unduire witu guku ni kwa Inooro FM mucii wa Tugino Tana. Twina muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi, ni njitagwo Benjamin Wangari, mumbui wa mbari ya Mbu Gikuyu. Ocio haya atiriri mwithaga mbari ya Kahu neguo uka ati atumia ri aka kegicoke ho akari matire cia ndiro no cia nyuniko no cia nyineko mbuguri akinya ndariria akari giko akibara kiona yari matire cia ndiro ne gikundu gitiahiagia ciugo aja idirito kura handu matie kwandika maritwa mandu tarwa tokora akiandika ritwa Njeri akandika Njeri handu hengire Njeri na yo etagwo matire cia ndiro no cia nyineko muthuri mugikuha enda kuga atiriri maundu maingi moneka thiini wa muciiri matire mayo akacira ucio ati utwike nio mekuga aja ni ndirahura maitu ana gutwika ni makire ahingurire muno maundu maingi nio maratongoria akiona nginya muthuri tae gwaku ndungihoithia no kuhoithirwo ni uria ukirikuo muno ati kuhoithia tati undu wothe no umanire nake ni kuri maundu arirehe magacoka makoro matari mega tondu giaka gikoigite gitikagio kiarara ni thimo itiragwo nengi ndiro ni kuga gutira matiri undu moi gutira mundu anja no amene waki niguo tondu ni moka nake na waki ni uyu heka undu aiguite gake na hau riu akuona moka nake arigwo ni mundu waga guka nake aikira nyumba netwakire kana ona akuruta giti wikarire nyekini kana witimaini matire cia ndiro cia nyineko tondu kubatie kwa muthuri ugite na mwaririo wega no ndakamumene tondu wa hau aiguite akamatire cia ndiro no cia nyineko nyineko ni kuga undu cio ndwina ngwataniro njega no kunanga no undu tena njira no undu tena na murugamo uguo haha marongoreirio matua-ini ma bata ati matineo cira matire cira maheagwo maheithie na nikio Gikuyu ameheretie magongona-ini ma kwaria muno handu hena undu ta uthoni ni marikinya hindi morio kiuria kiao na mathimirwo mahinda akorwo ni hindi ya magongona kana hindi ya undu o wothe tondu muthuri kaingi ni ari ndugu na urata muno na Ngai noguo ni akoragwo ena ugi wa gutira undu tondu ona taru gwaku no uthie uigue mundu akuria riu mundu ucio ri na niwe muthuri kihunguyo ri niguire muthenya ungi ate kwaithia mwiritu na karegana guko gwake na handu nyuri ati arona gwaki konya mwiritu ucio ugo ni muthuri wa nako ucio riu ugakimuria nyina ngania mundu ucio nuramonire acha nuraiguire no andu nona uina wirori andu mamenaga ari angi uina wirori kukana ithe wa ngania undu ucio nerekire ndutie kumeragira mundu o ugo buri tondu akamatire cia ndiro cia nyineko ekuga mundu ucio na mahitia na ndoi mahitia make mati ona mwana wake mutumia no amene na nyarare na aigana kenda kumuona no muthuri igesa mwana ne gucenjia na mwana ne wake akamatire cia ndiro cia nyineko we guko ni kwa Inooro FM mucii wa Tugino Tana tuma na muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi ngikwira ona rucio ri no muthi kiroro manya ucio niguo unduire witu.